ni mweri 23 mweri wa gatatu mwaka wa 2017 ngihoka ni ukirire wega na ati muthenya waku ni wanjiriirie o wega na wi murathime na ithuĩ guku seseni ya Inoro ithuĩ tutina kana no kwihorerera tukimurehera tabarira ya kimuri haha niho tumurikaga maria maraire maria mekuo na maria meguka no toria tugaga haha niho turutaga muigua na mahira na o toria uri mutugo ni tsago Michael Jenga twina njamba ya wira na ucio nge ne nyoni one ngoruta urute mbere wengi njetago ndi twaihora njamba ya wira otogo Michael Jenga kiheteretwa na hena mundu ajirira terere ati twarikirie na thimo ira ati ngihitia na megue ndegraba na joya na hena muthuri togo Morris mena athuri hena athuri maroka kuria Nyeri kwa Morris wa ruingi wa Inoro no agent witu ku ati makerorera marerire nginya atumia nginya marerire ma kuma raida tukinya raidano marekorwo thini wa kimuri na ndero kugeithia muno nie ndageithika muthenya wa muthi twenda kwaria uhoro wa nyumba ino itagwo Senate Senate eragwo ni andu gukura nyumba ya wazee na ndarora muthuri ti Senate wa Matangire ndona tari mundu upati ukorwo rigu ati agithie gukura mundu wa guthie nyumba ya toro na ningiwa ikuga ati kwina ningi mbeũ njĩthĩ nayo yathire kuo Senate ituraga irahu inyuaga no kangara na arĩa magatuĩka ati socialite no meagotu niguo koria ati athuri ta wa Matangi na yuthire ya yuthi wa Senate ni rateithia andu twina senator Kimani wa Matangi senator Kimani wa Matangi wabea tukuna thini wa TV tiganete ngauta wera mwega geithia eroreria Inoro TV thini wa Kimani thegio muno reke je mweke onani geithie aikari Kenya yothe na thikiriria TV ya Inoro na eroreri jitago Kimani wa Matangi na ni thegio muno ni undu wa kujita tabaririno yaku yanyu ya Kimuri bwana Deritu bwana Jenga ni tondu ngoretwo ngiuga ni ngode muno guka maita maingi nigetha tuke twarie uhoro na muthe mwekaga muno ni undu wa kurehe ndeto na Senate tondu angikorwo hari nyumba imwe ikoragwo andu mategutaukwo ni wira wayo na maundu maria marutagwo ni nyumba iyo na aria maikaraga ku that senators ni wira uria turutaga na koguo kugia na mweke wa kwira eroreri Inoro wira uria turutaga thini wa Senate na gucoka kumera ati ithuothe aria twathire Senate tutire athuri akorwo ati aguthi gukoma ku in fact gutire nyumba ege more vibrant kana irutaga wira gukira Senate no ni tugukinyukia hau hende murenjira hingurire uhoro nigetha andu maumenye na tukurie no uraruga magite gia Senate kana ni wathie governor we ndio ni wega ukiarie Baranginyo atirire bwana Deritu already regire last week ni njega kurio kiuria kiu hindenge na kinyona uhoro cio wari ngatheti-ini ni kuri andu aingi muno kenjuge uguo tondu uhoro wa mandu wa majuritie ndugamegete kia governor thini wa county ya Kiambu aria makoragwo magi support no gitwaitu agiuga wa mbere ndina wira muingi muno thini wa Senate utarikite uria ndambiriirie itarikitio na wira ingenda kuhakikisha ati ndaurikia wa kinyanira no korwo we wa umithio hari ikari bururi wa Kenya na hari ikari county ya Kiambu na kugo ndiratu itu rekethie gitini gia kwa gia Senate kio nikio gukorwo ngihurana ono ko defend na kio nikio go defend na guke defend na kwira andu a Kiambu marore maundu maria ngoretwo ngika wira uria ngoretwo ngiruta na wahe mweke ucio sitio no gwira andu a Kiambu maundu maria ngoretwo ngika tondu thini wa Senate kuma hindi ya Senate ya mbere mwaka wa 2013 mundu uria uhitukithitie mawatho maingi ma kunyitirira devolution ni Kimani wa Matangi the majority na wao ni maundu ngohota gukwira eroreri itu na still gukorwo ati ni ngoretwo ndi umwe waria makoretwo makirwirira thirikari ya Jubilee tondu nani thuretwo na kiama kia Jubilee na Senate guthiago ni ahuri a siasa gutithiago ni atungatiri na gutithiago mundu ati tondu athi kuruta wira ungi wa technology ni muhuri wa siasa ni wathuragwo thini wa nyumba iyo na koguo ni ngiru maundu maria megie siasa muno ngoretwo ngimaruta makuhakikisha ati mawira maria marutagwo ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari ya Jubilee ni drama rehe hari muingi na muingi gakorwo ukimenya haria heuma na ndaigwa mundu akihenania ngamwe ya henania koguo wira ucio ni naguo ni ngoretwo ngi na ijono tuli uria Senator Kimani wa Matangi kana we ena ngwataniro ya kuingata Senate kuna kwina ngwataniro gikundi kia andu
marauga no kinya meherie gavana Mũthuri Kabogo tũrĩ kũria harĩa atĩ kana kwĩna gĩkundi nakĩo kĩrenda kũingata seneta gĩkundi. Wakiri Ndegwa Njirũ, karibu sana. Nĩ wega mũno. Kaĩ ũmũthĩ ngoro yaku ĩ nyinamu? Ũmũthĩ ngoro yakwa tĩ nyinamu. Nĩ kenete no korwa tĩngenu mũno tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngoro yaku nĩ nyinamu tondũ thirikari ĩno ĩrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo seneta wa Matangi nĩ agire mũndũ ũrĩa ũngĩmeraga ũhoro wa ma. Bũrũri ũyũ gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũraga ngo cio ciaigĩrwo ikũmbĩ-inĩ magiri igũrũ, gwitũ tũciĩtaga ikũmbĩ. Koguo ndĩrona ta kango cia bũrũri ciaigĩrĩrwo magiri, gũkĩaga mũndũ wakwĩraga maũndũ tondũ wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ ya seneta wa Matangi, wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ thirikari, wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrario mwena wa mũng'ethanĩro, Wanjiku areuria atĩrĩrĩ, ĩkai ndatũmire wathiĩ akanjaragĩrĩrie, kaĩ ithuĩ tũtigĩtwe twĩkũ, na nĩkĩo tũraigua ta ngoro citũ cinamĩte. Koguo ningĩ ayaba ndĩraria ndĩ mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Wanjiku. Niĩ njikĩrĩtio kura nĩ Wanjiku, mũingĩ wa Gathaguo kũrĩa ũrĩ, seneta ikĩrĩtio kura nĩ andũ makuma Kiambu County. Koguo niĩ ndĩna mũgambo mũnene mũno wa Wanjiku gũkĩra waku ndũrĩ na mĩhaka, wakwa ndũrĩ na mĩhaka, territorial boundaries. Koguo ngakĩenda kuga rĩu bũrũri witũ wĩ kageri-inĩ, na nĩ tũkwenda twĩcirie mũno ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria na makinya marĩa tũgũkorwo tũgĩkinyũkia nigetha tuonekana bũrũri witũ nĩ ũkinya matanya marĩa tũreciria. Koguo nĩ ndatũmwo na ngethi nyingĩ mũno mũndũ ũrĩa gwĩtwo Ambassador Njoka no akuma kũrĩa gwitũ, na nĩ aranjĩrire nĩ amũthikagĩrĩria mũno na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno mũno mũndũ gwĩtwo Njenga, atĩ wa kwarahũra rũrĩrĩ na kwĩra andũ ũrĩa kũbana atĩ kĩboto kĩbo na gĩtebo maiko no wakiona no tũratanya ndagĩtarĩ Macira Apollos nĩ mũrutani thĩinĩ wa inorero rĩa Egerton kĩrĩra kĩa security na arĩ warning no tũkwaria ndona mĩario ĩrĩa tũronire president aria kũrĩa Gĩthii, tũkwenda kuga aikorwo kwĩna andũ matarenda njũĩ seneta no tũkũmũria, tũronire seneta Mũruna guo kwĩna ciira rĩga gũtwara igoti-inĩ na nĩ kũratuirwo itua nĩ Judge Odunga rĩa kũrũgamia ũhoro wĩgiĩ tendering, kũratuĩka nĩ maciira kĩndũ 23 maiko ma procurement matwarĩtwo atĩ kwĩna ũndũ deliberate, kwĩna andũ matarenda gĩthurano gĩkwo mweri wa 8. Nĩnjũ nĩ tũkwĩrwo nĩ mũthuri ti seneta ndũreke nyambe ngĩcokia mwaro mwena waku mũndũ witũ atĩrĩrĩ ihaha kĩmũrĩ tugaga atĩ wĩra witũ seneta ũkoragwo arĩ kũmũrĩka na tukamũrĩka marĩa maraire na tukamũrĩka marĩa megũtinda na marĩa megũka. No he kaũndũ ndĩrenda tũmũrĩke ũmũthĩ na nĩ kaũndũ karaire, kaũndũ gatũrokera ũmũthĩ rũcinĩ na tũrakonire hwaĩ, na nĩ kaũndũ kararirio nĩ mũnene wa bũrũri mũgathe President Uhuru Kenyatta. Reke tũigue ũrĩa araugire mũthenya wa ira. Okay, nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria, nĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa araugire. Ke tũigue. Mtu akija hapa awaambie ati msichague hii watu, mnakumbuka yale yalitendeka, kwani yeye mwenyewe alikuwa wapi na yeye alikuwa katikati ya hiyo vita? Alafu anakuja na laumu huyu ndugu yangu na yeye ndio alikuja kuwasha moto. Nani aliwasha moto? Nani alikuwa na lugha ya 40 against 1? Bana tuambiane ukweli. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩraririo mũthenya wa ira nĩ mũgathe president na ararirũkia ũhoro tũkoretwo ũkirĩte na ũhoro ũkoretwo andũ magĩthi makĩriganagĩrwo na nĩ ũhoro ũrĩa wakĩonekanire mũthenya mwaka-inĩ wa 2007 na tũkeyũria atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ na no nyende ũhutie o hanini tũgĩthiaga na mbere na nĩkĩ kĩrarĩa senate rĩ twambe twĩyũria atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrirũkia maũndũ ta macio bwana wake. Nĩ wega mũno nĩ ndakĩũria kĩu njuge statement cia president ina maũndũ maingĩ mũno iratwĩra. Ũndũ wa mbere nĩ iramba gũtwĩra atĩ thayũ ũrĩa twĩcirĩge tũkoragwo nau ũkoragwo thayũ cosmetic. Nĩ thayũ watwarirwo saruni ũkĩba kwa thĩrĩga ũkĩoneka ta watuĩka thayũ no andũ ngoro-inĩ ciao na mĩtũrĩre-inĩ yao kũrĩa maratũra matirĩ maragĩa na ũiguano ũrĩa tũrera kwĩna ũiguano. Kaũndũ karĩa kangĩ
kau karatwira ni ati the president and Jubilee no korwa nigitandire ino nyamurito kwa panic mood panic mood ira korwa ni ukaigagua ati ni maretigira magekuaga matikona kura iria mecirege ni makona kana iria monire 2013 niki ni undu 2013 gutibandu thirikari ya rugamire igitwira kana TNA na URP igitwira agenda yao niri kuhasa ona maundu ma agenda macokire guka thuthani na nikio onaga tukirwa tugipromise ciana ni kabewa laptops so it was not a concretely well thought agenda kana policy ya thirikari tondu kandi ira mendagia muno mendagia kandi ya ICC ya guoya na ninguririkana one time president yokite kundu witagwa Kirugea Stadium na okire mucemani wa muthia piu okire akira andu atiriri na ni acokire akithini wa one of the stations goko thini wa bururi wa Kenya yaragiro thio miru twaragia kiuga atiriri wona mwaga kuthura abuthire kigo kimundu giki ni gikundu ara kuria hingi koguo riri ari na rally call ya kugeria gwikira andu aria maragiro thio miru ritu guoya na ni ndrona guoya ucio no aragire gwikanya mureta kwa kuriukia kana kururumukia urenda kuona iroda nguru ni iroda honu aronwa ena maguoya meri kana na guoya maita meri ena guoya ati at the moment gutena kandi thirikari ya Jubilee ingibota kwenderia andu magure yoria mekite tondu marageria kwendia kandi ya SGR no SGR kore vitu kirenyaga ndire yakinya ono SGR kore vitu ngiri ya mbuka na karuso kana Jokeni ward ungethiko atumia barabara kitu ni pathetic na ni thirikari ya Jubilee arage makauga ati rakiro na mathogora mere tondu ginya county government ino ciao ni nderiro ati ni MCA wa gwitu ndamurire ke barabara itenjake akenjira drive wa kiragita ni arakuire so let me finish up now the idea koguo ni kuona the inefficiency ile ino wa thirikari tondu andu asuma biru na TNA ngiri kia njugi atiriri gwe yora wina president na kiro na kiriukia this debate ya ICC ni ati sira ore wari kuria Hague legally nduri wathira twira gwati sira ni the case was dropped withdrawn no withdrawn can drop there are two things withdrawn ni kuga atiriri na tukopu senator ni wathikiriria oro prosecutor dauma na wira muiganu kana prosecutor aira make ni magaguka igotine ni undu wa kindu gitagwa atiriri the principle of fair trial na ni ile ino ngija katiba gaitu prosecutor akero atirira aga pressure nego tikana kabinyiro nego tia akero atiriri ndoge tutorie goko tubithagia nyeki ni aithorete aira aku kana oira muiganu kana withdraw cira muthenya roko na aira ni ugekatia ni ugacokia cira ona gugwitu thini wa jurisdiction ya gukona jurisprudence ya gugwitu Kenya no gwikika go okay section 87 ya criminal procedure code you got ready prosecutor no withdraw cira ni ndo ito mishida aviana nangeka kusoka kuona aira iganu ni akareta siro sigotini koguo ni guo yara mtudu guo ore menago maruga nenejo yone kandira seneta wa matangi marevali ona senetari othi no horo cio ari othi no kandio na niyo marevali gutwenderia ringi na seneta no igwate atikia magiaku kirenda kwamba gutwenderia guoya na seneta Wangari ni akinya ni tukona ake tukimuria kiuria giki no kuratuika atiriri ati kiama kia Jubilee ni mwanjia kwendia guoya ringi guoya uria wari kuo ati ciana citu ni gutwarwo ekuria Hague na riu tukajia kuriukia maundu turecirite ni makuire thegio reke njokerio wakiri ndauga wakiri ni arehe maundu maingi magono gucokio nigetha nginya mu Kenya we mwenyewe kimuri-ini thini wa tabarenu ta kimuri akorwo clear meciria-ini make kuhiana atia nyambe njire wakiri ni wega kuririkana history uria ikoretwo hiana history ya Kenya ikoretwo hiana ati tukiambiriria nigetha tutuike ni twathie bara-ini ya post election violence Uhuru ndari candidate wa guthie kuruithia bara kana gukirwo bara ya 2007 na 2008 candidate wa hindi yo ali Mwai wa Kibaki na mundu gwitwo Raila Odinga na hindi ya president araria hale akagweta uhoro wa ICC na aria maruithirie bara like nya bedirikania wakiri tondu mawakiri ni makago mathomete maundu maigana ona megie history ginya ya Africa yothe uhoro ucio arehe waku gati kana uhoro thayo tu naguo ni cosmetic he undu mwe ni njitikitie
sheria ugera bururi wa Rwanda na bururi wa South Africa he process mathire through ira metaga reconciliation na ekihonio horo cio thini wa bururi witu wa Kenya tukihuthira njiregi ya kuiguithania andu through miario not through public public reconciliation at hadodo maroka ta baratha iria ciari Arusha iria ciari kuria South Africa na andu magacirithio but udure ingenda kwira andu itu mathikiririe thina wa tabarino ya kimuri na maririkane ati gutuika ati ni twigire twage thayo cio ti gutuika ati uhoro wa makana aria mari involved mu Kenya dagu ni gukorwa giciria kana akemenya ni amari involved na gutuika ati president ni anara aria riu thaici totororete githurano-ini amere wazi ati hidio ni magire na mweke wa gutuika ati ni maponyoka ni maponyoka maronyoka tondu korwo ni mutaratara wa huthirirwo mundu ta na president no koregara legire kugweta rito ria mundu no ru angikorwo ni ta atongoria ta mutongoria wa opposition uyu gwetwo Raila tondu ari umwe wa aria mahuranagira giti korwo ni njira ya huthirirwo ria yagirire angiari umwe wa guthii kurugama mbawini na gucokia ciuria no makiaga hidio ni aponyokire nikio ndahuthira kioko ponyoka no ni magirirwo ni kwirwo wazi rita riri ati agicokera ndangiponyoka ringi na njoke njuge ndungi wa keri president akiuga guo raigaga egithii uririkane githii makorwo manyitanite muhaka uguo na rurire rwa Kalenjin mwenene wa kuria Sotik angikorwo ni kuri kundu kwari na bara nduru ni gatagati ga githii na Kalenjin muhaka-ini wa hale ya githii na Sotik area na Bomet ona thaicio na gutari na violence ya elections bado no mathia na bena kuhurana makiuraganaga na kwoguo angikorwo heirie mwe mundu angigeria guthii kuhanda uhoro uyu na arehe bara na uririkane andu ya opposition mari ku kiumia kira kuhituka na hidio president ararifa miario ya maragia meku kwoguo no nginyagia mundu ucio he wone wa gatatu na njira wakiri wega ati Jubilee ati tutiari na agenda ati twendagia ati manifesto tumenyeora turaiga ati gutiro rutwerete andu ati tuigaga ati ni tukaheana laptop ati ni tugeka ati wa mbere wa kirinya begurithikani undu umwe project ya laptop hihi na tukoria tathuri tararuku tukoria tathuri agikorwo laptop nducionete nathari-ini kana cukuru-ini ri hakuhi nawe na guhupuni uceraceraga ugakinyukia jaya itura riaku we mwenyewe ndugaye kuga ati hihi tondu nduonete laptop itura-ini riaku gutire laptop Kenya ukorwo ngimenya ati laptop cieku mathukuru-ini maingi na ni ungienda kwanza nyambe gutware ni no gutware thukuru haha guko gwako nginya area cia King'ero na kundu kungi guthi uciheanagwo na Google na tathikiriria aiga mathukuru ni ciakire uguo laptop face tugire ciguka na faces na kuguo face ya mbere ya mbere guka ni ciaheanirwo no njira wakiri tondu wakiri ingi ni athomi ni mathomaga oe manifesto ya Jubilee wakiri umethame kuma page ya mbere kinya page ya muthia maundu maria makoretwo mekuo mundu gwetwo wakiri apothikiririe hanini tondu gutiri hindu ngiheo degree ya law no korwo ndu ati kinya ni kuri internet ndikeria tukirikia manifesto ya Jubilee na ndaigua oiga ati umete Kirinyaga gitu ni Kirinyaga ni ndi member wa kamiti itagwo kamiti ya mabarabara thiini wa Senate na thiini wa kamiti yakwa cira umwe uria twarugamagira tugicira na tukiwaria thiini wa Senate ni ngucanio gatagati-ini ga kaunti ya Murang'a na kaunti ya Kirinyaga gugeko barabara ire ragerera Murang'a icoke yuke nginya Kirinyaga na Kutus na cira ucio gituo na nginya waziri agiuka we mwenyewe na gwituika barabara no cira ni watuithanio barabara ni irako angikorwo Kirinyaga yaku igerete Kutus ni we kwena barabara irako no njoke ngwire angikorwo githimi giaku akiri nigia kurora ati kamufutiti karia kagerete haku nja gatire na rami no na wakora rami ati Kutus wakoro ndramenya ati kwena rami tukaribishe senator karibu sana thank you muno Michael kaba gucererwo no ukinye ni kuma girigiri wa mbere ni kuraihu na ni we atumia me mawira maingi na no ndaigua senator matangi gatwarie ta thuri ndira twarie ta thuri na atumia riu tukwaria
kwaria tathuri na atumia twakwa debate tathuri na atumia no ndake na muno gucoka kimuri karibu sana karibu sana tukinyete horo ariri wangiri kuga atiriri ati kuma hindi iria aciarirwo na akigimara na gutukinya mwaka wa 2013 na 2017 ati ndari ona manifesto ya Jubilee na ndoya ati barabara ni ciakagwo na ndoya ati Jubilee ni maundu mangikaga tiga laptop na kiongo nda kumwira wa mbere riu ngumugutagira horo wa barabara ino ya kuma kugera Murang'a ithii nginya kuria Kirinyaga gwake Kutus barabara iyo ikihitukio na nihe besha na nigwa kwera kwa mundu witu na we na makutano ethi Sagana nire atokire kugererio Murang'a na leo ya barabara ndio githidi akonie demo kamete wakamete barabara ya tuikire igwako yumekeno here Murang'a yuke thii nginya Thagana na extension ya guka gwa Kutus yako niregethi na mbere huyo ni a diverse so uhoro wa gwako barabara ri gwako definitely yaku ni ra kono rumagirire current affairs no ngwenda gukwira uhoro wa manifesto ya Jubilee urumagirire current affairs wakiri nigetha wakorwo we informed throughout secondly mundu gwitwo wakiri angikorwo thiini wa Kirinyaga na ndirona we muthuri no nginya ukorwo na mutumia na niwe na twana unginjira ati nduwe ati mwana waku no ukorwo hi ndakinyetie miaka ya gwika kigerio ukorwo ati nduwe ati ciana thiini wa primary ithire hagio mbeca cia gwika igerio angikorwo nduwe ati mutumia wa Kirinyaga thaa ici athiaga akaheo mwana na ingira matandithia koima atekuriha angikorwo ati we wakiri na ndege ni juni ukorwo nginya na macira Turukana ati nduwe ati mutumia ukorwo wa Turukana waciaragira mutiini riu no atonye thibitari na mundu murwaru kansa no kichogio no athi na screen no thiini wa kichogio angikorwo roigwo mwaria akiuga ati thiko ici oimaga icioro agathie nginya kuria na thiko imwe handu ha guthie na thiko iria mathiaga nacio ithatu ni undu wa barabara gwakwo angikorwo wakiri kinyuthi uri ukwenjaga uguo wenjetwo njuire ino yaku ndakwiraga ati riu mbeca iria rihaga thiini wa thitima yake iria kwenjaga nayo uguo kana mundu ugucina kariko gaku riu no unjirire atiriri mundu witu kuvinga marathi ndu wa bill no unjirire ati thiini wa mundu uria wikaraga wa Kenya Jubilee ukorwo ndire yake gukinyirira tondu ukaga twarikia kule thiini wake muri ukathie waikara Somalia no ngikara Kenya gutiri hindi ugiwa ndoyo na Jubilee reka tunyite Senator Martha Wangari thengio twagwetire gukuru muno na woka na turakena muno thiini wake muri turoiga no nginya hakika ukorwo hena mweke wa mutumia na muthenya wa ira turari na atumia haha na mararira muno na tuku congratulate warugama kuria girigiri na MP na maiko nende twakorwo twaria tuga tathu riu tukuria tathu na atumia ngatha ngako heka undu twakorwo twagweta horo wige miario ya president kuria githi muthenya wa ira njuni wa miroreire na umete thiini wa Rift Valley na ngukuria kiuria ndorete ya Kenya nguria atiriri korwo Kalenjin na Gikuyu matire giteiniri no kugia thayo ri tondu tuigate ni tuonio president agicoka na thutha kuringana miario ira kwario ni code kana NASA okugithi ica ikuhi na akiuga horo wige ati ni tuwe ni amaroithirie no rukire ukorio atiriri ona Jubilee muri thiini wayo we na Senator wa Matangi ati wa thayo ukoragwo ri cosmetic na ati kwagaga kurwo thiini wa Rift Valley tondu ng'ombe igiri ni irareanira ndorere igiri cio wathani-ini ni iraria hamwe no mitongo irahuria uguo ndahi no ati kungigakorwo mutari hamwe Kalenjin makorwo mari mwena uyu aiko makome mwena uyu ati gutiri na guarantee kana wako kwina thayo gitumi mundu hiwaire kithaburia kia mundu ndacokirie kana mundu woragire ng'ombe kana mundu woragire muthuri ati gutinekwo undu wa kuigana wa gutigirira ati ni kwagia na thayo tungigakorwo turari thiini wa kiama kimwe kana tukiria hamwe wako kwina thayo ta mutumia no twende thiini wa kimuri warie ma utekuririkana handu haria ati ni wenda nomination ya Jubilee ona tihora na nomination ndiritu wa mbere ndakena muno gucoka tabarira-ini ino na ndimucokerie ngatho tondu mukoretwo mukimemerekia ndeto uria ciagirire na mukamenyithia Kenya maundu uria marathii wa keri uhoro wa thayo ti uhoro tungiaririria tari itheru by the way ni undu very serious na to thayo tu ati wa wathani-ini tondu tariu ri ungirora na Baringo na Kerio Valley andu aria mararwari andu mararia ruga emwe eti andu mararia ruga emwe ni maraiguana na ni mararwa no andu aria maraturwo muno ni ciana iriroragwo haro-ini iyo ni atumia kana gakoragirwo nyina na riu thaa ici kena rithathi kiongo nengi githuri
warora maundu macio ri ni maundu tutagire guthaka namo na ngeciria ona munene wa bururi akiaria ri araragia na ruo muno tondu ni tuwi kihumo kia haro thiini wa bururi kuria eumire na to Rift Valley nginya kuria kungi kwaroirwo nginya githii nginya kithii kiu kina ma IDP kuria andu mahurirwo na Ivasha kuria andu mahurirwo kuria kungi no kiria kina bata muno turirikane ati to wathani tondu ona ko ndureni cianyitanire na mathie guthurana andu maguithio ri democracy ria twinayo na ni ruirwo hinda inene ni ati ni heaga Kenya right ya gucagura gutiri kindu kia bata ta kiu democracy ti kindu kingi koguo right iyo ri iri katiba-ine na o mundu enayo koguo na hindi no ngitwathi thurano mwaka uyu ri no gutiri mundu ukuigirwo bundu kierwo no nginya ucagure haha na waga gucagura ni uguthii kana ni gwika maria mangi koguo Akenya mena right ya gucagura na to kuga ati no nginya Kalenjin na Gikuyu manyitane niguo ukorwo thayo o ri ungikorwo wathani-ini na niguo na NASA magire kwira andu ati ona ithuĩ kono ithuĩ twi wathani-ini ri ni tuka make sure ni gwakorwo na thayo na ni tuka make sure gutikarwo na tutigacoka aria twari 07 no horo wa ICC na gucoka kuria twari 07 ri ningiuga atiriri ni tuthiete makinya maingi muno ta Rift Valley na ngwire ti horo ati wa gukorwo Uhuru me hamwe na Ruto andu no ria maraikarania kimurine no uge ni ati amwikite nigu no uge te kwina thayo utari wa gutiri cosmetic reke ngwire kiria uhoro wa kunyitana Uhuru na Ruto wekire ri ni gwikira thinga ni kunyitithania na kuonia andu atiri no kuhoteke tondu ndingi mauga ati gutingihoteka no aria maruire tutire twaikwe tari he na rugano Michael Heago wa mutumia wa kanitha wa PCA waine makirugamio ni anake muthuri ucio akiuragirwo muherega-ini wa bara akakwora muherega-ini wa bara agithikwo ni mutumia na andu aria makiuma kanitha-ini no muthenya uyu ungi akireherwo kiimba hau hake akirwo hego kundubatie guthikwo kuria Murang'a hari andu aria marutire makiripu atumia makiuraga na tondu giki ni kiune no tuge maundu macio tugithie 2017 atrocities waganu na imaramari tondu mundu uria wagerire ngero ekuo ri hari nturona hatire na thina president na munini wake me hamwe no acio magerire ngero ri atuonage ng'ombe yakwa ikiania kuria na ndingiuka ri ni ati amurekire tondu muri thiini wa thirikari gutigirira ati thayo ni gutura tene na tene ekenjuria atire ndirito wa mbere ironda itinathira na andu matikauge ironda ironda irio kuo tondu andu no maiguaga ruo tondu angikorwo ni wacinirwo mucini na waingatirwo ni wonaga mugunda waku na ndungiria andu mariona ruo no ngirora uria Rwanda mekire hindi ya haro ya 1994 kiria mekire ri ona tigutwara andu magoti-ini ni tugeretie ruti iyo na tukoha andu maiganona andu aria manyitirwo na magitwarwo igoti-ini no kiria kia bata muno ni uiguithanio wa matura na ndreciria reconciliation tondu ti horo ati na kuriganirwo no ni kuhanira na guthie na mbere tondu no nginya tukinye hau na ndreciria ta communities ri na atongoria ri nitugeretie kwariria andu especially thiini wa Rift Valley then utongoria-ini wa kindu tugekira andu othe na ndirakwira uguo tari wona kia magwito ta Naikuru ri ndungithie uge ati Gikuyu ni gikuoya gigioika na kundu kuu kwina Githii kwina Maathai kwina Baruya kwina Kalenjin taruka banaiti muiko ni mugikuyu na no deputy wake no na ni mu Kalenjin na niguo kwagire na tukuhutwo na utongoria-ini wa kiama kienyewe thiini wa executive committee tuoyaga actually na tukauga no nginya ukorwo na ite cia minority wali horo wa negotiated democracy na niguo uiguithani ucio ndirauga ona korwo andu ni maracagurwo ri tukama include maundu-ini mothe mauthi wa na mbere kana ni kiama kana ni utongoria wa county ona ngithii ta county government ya Naikuru ndungikora Gikuyu githeri tondu kwina andu aingi muno na tumitaga Rainbow County gutiri mundu tariku no nginya maigue mari part ya thirikari yo nigetha ona kuhanira guku kuhuthe nigetha andu mauge atiri hithi ta riu Maathai ri tuhetwo chief officer twina kina nigetha makaigua mari part ya thirikari tondu ngihota guikara ule tuikaraga Murang'a ndungirigithania Murang'a na Naikuru ndungirigithania Murang'a na Uasin Gishu tondu kwina kabira ciothe no kindu kia bata muno ni uiguithania na kurekanira na guthie na mbere na guthie na wira utanauteka ni no urarutika no ndungithira by the way ndi ndungithira na muthenya umwe ni kindu kia o muthenya ni gwenda tukiye directio hau kana nyongere kaundu kamwe ena kaundu kana ihenya nigetha njokerie senika kaundu kamwe jenga tutarikitie njugia atiriri na njokerie seneta Martha Wangari ati ni wega ku appreciate ugu senator oiga senator Wangari ati iroda cirokuo tondu ndiraigire na kuria na ikuru ne jinu mukwenda muthi muthuthurie kana na kou andu acio maikaranagia communities ni kuri group ira group sende ni urakoraga nyumba ino ni ya Mugikuyu ino ni ya Mukalenjin o mundu arathama area ira
mari na madoa magathi magaka in one region aikorwo ni gikoi gakite mwena umwe kana kiragura migunda mwena umwe aikorwo ni colleges na maragura migunda mwena umwe tukoragia ati tukonaga atiriri iyo ni tendency kana ni sequence ya kugirikwa ni atiriri andu aya matiri magena wiguithanio mwega na bururi ni warucire opportunity yo ria twathondeka nyamu yetwa Truth, Justice and Reconciliation Commission na hindi ciothe andu mamung'ethaniro ma NASA ni marauga atiriri reke turore ni kiki thiini wa mabuku maya ma Truth, Justice and Reconciliation Commission tondu mabururi maria mothe managena ngui tatweta kundu witagwa South Africa ona kwari na thina munene muno nginya ukiro cukuraga ku gwitu bururi ucio atwikire ni wagia na ibida ria healing kana ria kubona ria mathire the process of Truth, Justice and Reconciliation Commission Rwanda nakuo turona bururi ucio gituika wa kubona ti undu wa kubuthira njira ya magoti ni undu wa kubuthira andu na muingi wa ukathagu kuiguithania andu acio na njira ya gashasha courts ko turenda kuga atiriri the aggressors ale mari aggressors in 2007 na ale makoretwo mari aggressors utie mundu rioka akauga atiriri ni ndekire undu muna George Orwell thini wa kabuku karia gakegetagwa Animal Farms shamba la wanyama mugunda wa nyamũ ekiri atiriri abianire ngerekano ya ng'ondu ng'ondu tondu ciari very loyal to Napoleon na ciitaga occasionally ikauga atiriri alikuwa anawaalika na ungama kuungama ni confession ni ndiranyuire iria ni ndiroragire ngui tukurikana ngui twana twa ngui ni twairwo na tukebithwa the animals farm ni je kuria ire so the ships came and confessed now and then koguo rio ri gutiri kwagena that time ya reconciliation na confession na bururi utengi heal kana utengi bona gutena confession miaria president ni unfortunate at this time na nikiragirwa atiri akireta idea ya 40 verses 1 you know and mana samarauga atiriri it's now not 41 verses 1 it is 40 verses 2 tondu marauga atiriri kwina exclusion thini wa thirikari ya Jubilee na nigu gwaragia na wakiri umwe guku kiroko auga thini wa station ya Citizen Radio etagwa Datsan Omari akajira atiriri ona president yathite kureka ogithi muthenya wa ira andu agithi maraigwa me excluded thini wa thirikari maracokire maraci na t-shirt maracokire ona gwikitwo na investment ciothe turona kwina dissatisfaction and turoni magisina t-shirt cia Jubilee na ne kumena Jubilee kana ne kurihwo kana ne kurihwo machine iyo ni tuguka kumianiriria ushina t-shirt ingetuika ni dissatisfaction ngoda kuongerera just very quickly ndio akaundu karia kagwetwo ni Senator Mala tonu wega tuge maundu uria mahia wa mbere thirikari mwaka uyu nera igire side nera setria side kana marega kigina kia ciringi billion 6 gia kuriha andu aria metagwo integrated IDPs na ngoda kuongerera undu ucio njuge thini wa budget ye undu uria toguo ni kuga family no cio ni njugaga all the time gitona itegwitigira thini wa andu aitu aria mari involved na 2007-2008 violence kwi andu aingi muno ona ndagika no maturaga mici yene kuria mathire kuigwo na andu acio matiahotire kurihwo andu aria IDPs aria mari camps makirihwo mbeca icio no nginyagia cirihwo one by one kuria andu othe mundu wothe wari IDP kana ni integrated na aria matigarire matari integrated na mbeca icio ciarikia go compensate ndo mara compensate agikorwo kurigana na register ya thondeketwo tondu andu acio mekiama kiao me group ciao cia kuga nginya aria mari integrated agikorwo fijiganu mukondo yo no urekire gwe thirikari mbeca ingi ciigwa side tondu no nginyagia the only way ya kuhe andu acio justice aikohe justice uria tugite tukamahe finally makahe finally ni kuhakikisha ati gutiri mundu oronomwe watigwo tondu uguo kugaga nderitu angikorwo ni mundu wateire mugunda wake na njira ni kumucompensate no nginyagia tuhakikishe ni compensate aikorwo ni atunyirwo na kirwa ikaraga gwa tata guo na tata we ekirenyaga kwa wakiri no nginyagia mundu cio compensate wakere njira ya guthie na mbere no nginyagia tuge with a loud voice na thauti nene muno gutari mundu ukorwo ena taswishi ena gaja ati title deed sanctity ya title deed no nginyagia eheo gito ikorwo completely respected tondu gutire hindi ngitu ngikorwo tukiga tenturathondeka thayo
na tuga turathondeka nayo tugacoka tukaiga ati we ndiri tungikorwo tuwe na kamugunda gaku kangikorwo ke wejirani yakwa kuria Kiambu na ukorwo we waku ni Nyeri ati njugage ati taito yaku ni iratathi ati ndikara gwakwa na mugunda we no ikaraga mugunda no taito yaku menyege that one no ile tiguthirikari ogo tutingitikira oro na hanini na mau ni maundu togo ni kuga wazi iyo njira ria ya guthie na mbere ni kuga ati those were some of the issues no mo mali maundu mali matumira ndumeke ati so na koguo ule ngwenda kurikia na kwira wakiri ni undu wa kaundu gaka arikia nako ngwenda kwira wakiri nduri ungikora mundu arugamite bawi-ini akihunjia maheni na yocoke oe nguo yaku ya uthingu migethe na we tuike muhunjia wa maheni ona yo gutuka muhenani koguo tutingira andu aitu ati maheni maya marahunjio ni NASA ati mathie githi makera ati andu acio muiguage mu excluded na we wakiri ni we ati waziri wa githomo thiini wa bururi wa Kenya uria tuhete thiku ici na urendo ni Kenya muno ni wira rutete Matiang'i ni mugithi ugithi thiini wa githi utare thirikari ya Uhuru ni andu igana akuma area ya githi me thirikari ni mararuta wira tondu thirikari na katiba ya Kenya hete Uhuru ati no akorirwo ena mawaziri thiini wa thirikari yake maximum ya andu 22 na minimum andu 18 koguo gutiri hindi ungi expect ati nigetha ati andu aria merwo ati kuona andu angi megwikirwo thiini wa thirikari maiganire ati mongerwo andu angi 5 twaragie uhoro wa mahari uri ungitara ithabu ria andu acio no coke o mundu mwitene wa kabira iriku andu agithi me thiini wa thirikari ginya ma PS na kaundu gaka ka exclusion ri ndinye Senator wa Matangiri ni kaundu bakoretwo gakirwo hindi ciothe ni andu akori anasa na no we ndungiuga ati tondu we winja andu othe meja ati tondu Raila ndari thirikari-ini ri jaruo andu othe ruo land meja ati Kalonzo tondu ndari thirikari-ini ri ikamba ri othe reja tariu ndiraroraga riri ungirora organization tariu ta IEBC thaici commission ire rahuranirwo na andu acio ikirwo irekirwo Mubaruya niwe chairman na irekirwo CEO ni Mubaruya ndirai imaginaga Nderitu koro andu acio ni Gikuyu ati he Kamau niwe chairman na hari Mwangi niwe CEO wa IEBC uyu bururi ungikora haro tari wona na ngui no riu tondu ti Mugikuyu ti issue nitumire nja ndere na tukwendaga tukuoya ndagika cigana ona no wega tuge atiriri Michael uhoro wa gucina t-shirt ri ni personally ndungithi urihe andu eri atatu macine t-shirt uge thirikari ni unpopular tondu ati ni gwacinwo t-shirt na exclusion ni kiama ati o tugithiaga na mbere na kimuriri na ni njue ni tukumwita no nduria muno munene tugukorwo tugika ni kwariria andu muno makiria ruriri ruru rwa Gikuyu turuire ati tugie na ithurano citari na ngui twanyitana na ni tukumwita haha na ni tukwaririria uhoro ucio wa ithurano na ni tukwaririria kuria turathie wa mbere twita ruriri na wa keri twita bururi ni turari haha muthenya ungi na direct nene muno ya NASA ni ukuririkana na maundu maingi muno maria yumiria thutha ucio twahathie ta githurano gitari na ngui ri gikuonekana na gikonekana angikorwo ni turiaragia uhoro wa ma gutire guhindi ungira andu thiini wa bururi wa Kenya kana kundu kungi ati tukagia na githurano gitari na ngui na maundu maria marehaga ngui urege kumaririria nimo macio ndauga ni matwaririria ha uri mau kuga tukiaria uhoro wa kuga ati ogo ni mundu wina taito yake Naroko ogo ni mundu wina taito yake Naikuru ogo ni mundu wina taito yake Kirinyaga gwa Kukutu wakiri mundu ucio niwe mwene mugunda ucio na koguo tuti andu matikana urire mugunda ringi atwererwo mugunda tu wakutondu taito wakiri ogorwo ni andu aria uiguo ndagweta mundu wari na haki yake na agicinirwo gatuka gake akinirwo biashara yake kana agitunyo kindu giake mundu ucio nake aria angi makirihwo no nginyagia rihwo na mwiki nae gutire mwiki nae oro no mwe wagirirwo ni gukorwo akirwo ati uhira ndakahutio tondu hara ni hekuhia atonye thiini na ona ni na watho iyo no njira njenga tungira andu riu ati turenda githurano kiama turenda githurano gitari na ngui kana gina Senator no nyende kugeta mugambo umwe jugi atiriri reke tukinyuki makinya maria megutuma bururi witu ugie na thayu andu aria migunda yao maingatiro ni undu wa sanctity of title ona wa ma compensate kana mari mbeca icio title yake ina mundu ungi kuria aingatirwe gutirinde bururi ukagia na healing the other thing is tuage kugena intolerance ino turage nayo muthenya ungi mundu agwitwa Hassan Joho arathire kundu gwitwa kwa Mpeketoni araingatwa na maembe
na macungwa na makondobia na inyu murathi ko ahoro nyuguto na fruit salad na arahuri na ndona motoka atiriri ni arahuri na fruit salad no fruit salad wakirechu arahuri na motoka atiriri ni eno kama kana Jubilee na inyu mwathi ko ndwete kwa Kisii na inyu mukasinirwa t-shirt what are we saying turauga atiriri kwina a lot of political intolerance na ni political class marafuel that intolerance nyawa matangi na Senator Madha tiwaji ko ni Senator Madha na Senator wa Matangi marafuel that intolerance rekei tucoke riu no rekei tucoke riu rekei tucoke ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndereti ĩyo nĩ tũgũka haha na tũmĩarĩrĩrie na tũmĩarĩrĩrie mũno no ũrĩa tũgwĩka rĩ ndereti ũmũthĩ tũrarĩrĩria atĩ nĩkĩĩ kĩrarĩa Senate nĩ tũrona atĩ o mũndũ okĩra aingĩ arĩa me Senate ona hatirĩ mũndũ ũtaingĩ ao marenda gũcoka ho na nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa Senate tondũ wambĩrĩirie na mara wakare haha bari kũrũga magirigiri ta rĩu nĩ ndĩrona he Senator ũrenda gũtuĩka MCA Godliver Atieno kũrĩa Kakamega County ndĩrona atĩ marenda gũtuĩka MCA ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kaĩ nyũmba ĩno ĩkĩhanire atĩa nĩ tũkwamba tũikĩrie hanini tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wa ndereti ĩyo itũ atĩ nĩkĩ kĩrarĩa Senate no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na nĩndĩrona andũ aingĩ by the way haha makĩaranĩria na ithuĩ njĩra ya Twitter na njĩra ya Facebook na angĩ nĩ mararanĩria na ithuĩ na njĩra ya SMS nĩyo 22488 kana 2288 ndũgathiĩ hanene